na mutirio. Ukoja nieta ni nyendete indo ta ici. Actually beautifully. Digane kama wagĩitanga mbeca cia kũrĩa university akarehia hikia thaka ũwe. Ona haro ũrenda kũmũhũra nĩ kũmũria angĩrehe hikia tia thaka ta gĩthemba ta gĩkĩ. Gũkũ rĩrĩa kwanja nyina atarĩ kuo. Na arĩ ko nĩ ngũmenyete nĩ mũroka ndingĩatinda ngĩhũra thimũ ingĩ na kũu. Rĩu mũgwĩka ũguo feel free. Sawa sawa. Siko. Na gaka getagwo Wanja. Ici nĩ indo atiriri ũgwĩka ũguo reke ndĩmũtũme nduka no mũgĩre kanyama choma no ũgũthiĩ nduka gati ni mimi asa nĩ gũtũma reke ndiarĩrie mimi ũgwĩka ũguo gwĩciria gachoma nĩ kĩega tondũ nĩ ndona nĩ mũkwambĩtie kũnyua kĩndũ gachoma nĩko kĩega gĩtiguo no tũongerere indo ingĩ rĩu no kinyagia ndigona ũmwe wanyu nĩguo baki na uyu ni hot cake we nĩ nditando mani nĩ ngũteng'era rĩu rĩ choma na ngima kama ũtarĩ hakiri gũkũ nĩ araingatire mũirĩtu wa wĩra mena mũndũ ũgwĩtwo David ndiramenya nũ ũrathecaga kana nĩ Kamau kana nĩ David ũrĩa wa ngĩti-inĩ rĩu gũkũ nĩ tũngĩarugĩrwo nawe Kamau harĩa kũmũnyitĩra no mwĩrĩ o ona ũgĩthiaga nduka harĩa kũmũnyitĩra mayanga no kũmũra no mwĩka atĩ kumuua Ekatiri kana wewe wathia rĩu yes no you are good beautiful ndiramenya ngũtigona uyu ndio msu rĩu reke thiarĩre no rĩrĩ ngũri kama gwake mũrehe gũkũ nĩ kũmenyete nĩ aramũhe gĩa kũrĩa thiĩ mwĩre atĩrĩrĩ mbeca iria ndĩramũnete cia pocket money mũgũre nacio nyama cio gereno sawa sawa ngoja ndari gũkũne mbeca thiĩ mwĩre ũguo nĩ ndaiga nduka thiĩ mwĩre na ihenya mũke na nyama mbeca nacio nyingĩ pocket money sawa sawa akabeko ndĩreca ũrĩa kana na kopi rĩu ũjĩrio wĩtagwo atĩ wĩtagwo atĩ Ansa kayo kire thoni ate muthoma na Kamau Kamau nĩ kĩmwana gĩakwa tigara kĩrenda kũndakaria na kũmũrehe gũkũ no nĩ gĩeka wega mũno nĩ kũmũrehe tondũ rĩu rĩ niĩ baba wao rĩ baba yao ni ndume na rĩu niĩ kwanja nĩ nyendete tũtũ sirimu kwanja tũtũ ũguo rĩ na wĩna thoni wanja kwanyu nĩkũ Nai nĩ kuga atĩ rĩu kamũiria kau ũgĩtwo cikũ magĩũkĩte na mũndũ ũgwĩtwo Kamau rĩ no tũgĩcamũkagĩria ngatho nawe gũkũ atĩrĩrĩ kairĩtu ndũkuona ũrĩa ũrakainia wega Gariga gũkũ tarĩ gwaku nũĩ kwĩ andũ angĩ marigarigaga kwenda tarĩ kwao nũĩ ũcio ũhoro waku madam mwega biũ nĩ woka we nĩwe wĩtagwo David nĩ niĩ njĩtagwo David okay he mũndũ ndĩrenda ekũnjĩrĩte njũke njere gũkũ etagwo Njogu mũndũ ũcio ũranjĩra wĩtagwo Njogu rĩ nĩ ndĩmũĩ eka gĩkorwo nĩ tũrarĩtie nake igũrũ rĩake ngamwĩra atĩrĩrĩ atĩ anjarĩrie mũndũ by the way I've been longing to date someone like you for several years hey God rĩu rĩ excuse me tiga kũhe ng'ano nyingĩ nĩ ũrerora ukĩndora ũguo rĩ nĩ hana kũ date mũndũ tawe hatakĩrĩ kĩndũ itarĩ no I'm not your type my dear madam yes kinyagia ndĩcokerie ngatho na rĩo kairĩtu atĩrĩrĩ reka ũcokerie ngatho I'm telling you like my God
tondu hatire mundu ri reka twicokerie ni ndiona nyi murehetwo guku ni kama uti undu ungi nitiguo ndirego mukimita kwekeje waja higura tu higura kama utekumenya we atiriri we niwe washimani wake na urajuria ciuria ihana uguo silly kau hana atia niguo madam no we na mitugo mioru muno washimani wana kuigitwo haha ukio uragia andu aria maraingira haha ciuria ta icio tungiuka ri ona we ndungioha korwo ni we aca ni ndukanjarire tareke ndute thimu hurire muhurire kora tutisha ri ureciria ithuĩ nĩ tũticagwo madam aca ndukanjarire riuma itherũ kwatamenyaga itherũ riuma itherũ njogu gũkũ thĩinĩ ona nĩ agwetereire na ekuhete strict instructions ngũtware nginya kuo nĩ tũgũthiĩ madam na ũhoro ndũgagĩkinyĩre njogu nĩ njũĩ wĩ mũndũ mũũgĩ nĩ sawa nĩ tũthiĩ tiga yes I apologize yes nĩguo 50 muciĩ nĩguo ũyũ madam muciĩ rĩ nĩguo ũyũ yes kile Kenya bendi kuhusisha tu yes come in muhesi kumuhesi ni atia ni kwega biũ ni mũrigo ndakũrehera no wareha mũrigo ndarehe wĩna indo nĩguo nĩ ndona cokia mũcene harĩa yes nĩkĩ twarithie indo ndwehere thank you yes no hinge mũrango kubafu ndwehere nĩ ũkũigua wega mweci hello nani gwetereire kahanga kau rĩu rĩ twendaga gwĩka atĩ na ũgĩ gĩtigakĩmenye ona kĩamenya maũndũ mangĩ rĩ gĩtigakĩonere yes karibu sana otherwise how are you I'm doing fine woko wĩkuĩte o ũrĩa ndũrakĩmenya one rĩu rĩ anga ndũrĩ itherũ niĩ wahũrĩraga thimũ ndamenya na niĩ no kinya ndĩkinyie onya ũrĩa ngũmicĩte rĩu ndũraspera ũkoretwo nayo nĩ kũũria makaima nĩ ndĩraigua kinya mwĩrĩ kaũndũ rĩu ngũrigagwo makaĩ ũtarahũrĩra rĩu rĩ mũtumia rĩ nĩ athire BBI rĩu athiĩ BBI rĩ na kũu Naikuru megũthiĩ campaign Nakuru Nyahururu na kũu na nĩ megũikaranga koguo ndũretigĩra rĩu niĩ ndiretigĩra kĩndũ rĩu ndeciria atĩrĩrĩ rĩu rĩ BBI athiĩ na kũu na niĩ ndĩ na BBI ya gũkũ ti bibi ingine kwanza hau mũno nĩwe bibi ingine mimi ndio bibi ingine ona wa mũco mbarugire atĩrĩrĩ ndiĩ kana no aiguire kama wewe ni mwanaume na uko na uwezo wa kuoa bibi wawili agĩkorwo nĩ makaũti ũraiga ũguo hatirĩ ũndũ ũguo niĩ rĩu ndĩ sawa rĩu nawe rĩ gĩtũkuona wĩ kaũntĩ ng'ima wĩrorere atĩrĩ ici nĩ indo tiguo niĩ rĩu ngĩũkire gũkũ nĩ ũndũ wa gũthondeka maũndũ gũthondeka ndũraspera ũrarĩ nayo niĩ ngoretwo nayo na ndĩrarigagwo atĩrĩrĩ ĩno tũramĩambĩrĩria o haha tondũ nonya nĩyo ĩkĩndehire twatio haha no rĩrĩ mwanake wakwa rĩ Kamau egũkũ arehire ahiki a campus ndikũĩ nĩ ararehe na nginya nĩ hithĩte ndiramenya harĩa rĩ rĩu niĩ nguona twĩke ũguo reke nyambe hũthĩre ladies menya no nginya ngĩthambie kaunti ĩgĩkorwo ĩ theru wambe ũthambĩrie kaunti thambĩrie nĩguo rĩu twambĩrĩria maũndũ nĩ gũthiĩ biũ rĩu gwĩka ũguo ndikwenda maica nĩ menye wĩkũ ndakerĩa nyina tondũ we mũcene
Ndakae kuga atiriri, baba alikuwa ameleta kihiki kingine. Kilikuwa na container kaanje. Hivi. Ndikwenda. Ugwika uguo ni kabariri. Wathie kuria ladies ri. Tucoke tuthie my bedroom. Ni nguoya kanyamu haga gakonyua. Niguo. Maundu maitu mothe ko. Niguo. Reke nguoni kuria washroom ri. Niguo. Yes. Niguo thi riu. Kupe na newe, no me ora maketi haha. Tumenistua. Niki bado reka na mwenye mumaya. Kota tahefe ya nino keni. Tahefe ya nino keni ulibodi kwenda. Ukijua Kenya nimepitia. Huwezi ongea. Babe. Nimepitia shida. You can't imagine Kenya mimi nimepitia in this house. Tatika ulimose kwa jole na guo. Tahefe ya ni di ulimo ni di kohota. Ate fair. Ni tahefe ya ni di na dress pele yako. Resi atigete uru atia. Hetai hakili. Fair yako mtu yako. Yani mundu rumekinya tawe ndurikinya kindu. Ni gukuhe horera. Nguko igana. Igana. Nikugorokaga we na ndungikio ine. Ona no uge ikwaji atia. Ni kwaja kuheigana ni kunitharau. Ndenda more than 3k. Utige uri mucio koragwo ri naguo. Igana ni kundu araku. Ndaruta ku 3k ndaruta ku nyimwe ona njukaga maguru kuma tauni. Na mundu angikora na ugi ore wina akino ore yani we mugima. Niguo uko tukiragia hostel tutingiaria. Ni mbere na buga ku. Ndinginya na hete Mimi kuko ni fafa ona ndio kwimoni lori hana ni woni ndakoragwo na mutwe mwega. Ureciona ni nyanereire. Bwanirira makiria nigetha menye uri muri okoragwo ri naguo. Niki njage kwanirira ni undu wake tahefe yake ni thie. Ndike uri munathi na dress pele yakwa. Bithikiriria. No ureta baby. Guongerere kangi. We. Ndira igua ma. Riu tugwicokeria ngatho. Umuthi gutiri undu. Riu tiga kinya kurara. Ni aure. Mpaka te. Wa. Wiraga wikuo. Anga ni karakuwa na ihenya. Ni karajo na nyatiri. Ni ndacimenyerire. Riu ici kwanjeri. Riu ndigikudaga muno. Ni kiru we utari urathia ku. Ni ndake kwa kinya taitari na hima woma. Na hinya joint. Joint ni sikugia hinya. We ngoja uone mpira bado haijaanza. Saa hii ni warm up. Ekekira tukuagaga na kaura kegure hele igana. Ni igana. Gukugotha we tiga gukuga ni uraguthwo. Ikwenda uri mucio we naguo. Ni urahete ka ndurahe. Fair ni gukuhe no. Ni mundu romeo riko ndangikuhe fair. Ndangiko yani nginya gutiri ndangiko satisfy. Ni uri mure ko we naguo gugikita gwika atia. Ona ti uguo, fair ni gukuhe no ri ambo thikirinde. Niki ndwarie. Fafari akwenda kuhura kindu. Atike. Imagine leo ndigire haha. Akutinda kijeka jiko. Imagine athiurukitie gukuguo thia kenda kuhura kindu. Oda kugada ramenya atiweka ma. Thiurukitie nyumba eno atia. Nengenera fiu na no mnyore ma desekire nyumba eno. Thiurukitie gukuguo thega thiurukio ni fafa ma. Tamenya fafa ma tamenya gie geciria gwi fafa. Sahi ni nini? Oma. Ni warm up ru. Thaisi ni warm up Niĩ kwanja gaka ndanyua ri. Esteem ithiaga epandite ati. Epandite uguo. Ndĩrenda ũndute rĩu mabiũ sweet ma. Ati? Tatigere no kwanza na kuu baby. Ngũrute kĩ? Kaita ndute mabiũ. Ngũrute kĩ? Niĩ maũrĩa ndĩraigua rĩ, ndute mabiũ nĩ tondũ nĩndĩraigua ta ndĩrenda rĩu niĩ ona ndikwenda drinks. Ndũkwenda drinks? Ũraigua ũkĩenda? Ona hatirĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu nĩ gwĩcokeria ngatho. Rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ. Nĩ gwĩcokeria ngatho. Imagine kifafa
kama wake wenda kumenya uguo muguthiruruka kana uguo ndakumenya ona baba nĩ akoragwo na hakiri ekuona ũndũ eciragia kana ti mabici ũngĩona ũguo nĩ ahikiende email I'm so sorry. Oh, just needed a shoulder to lean on, baby. Kwenda uguo nĩkĩ nginya nĩ ũratũma nyone tarĩ mwĩrĩga ũrĩa ũngĩ wa Mares wĩ haha baby no tondũ rĩu nĩgetha maũndũ matikahĩtane mũno rĩ nguona atuĩke chap tumĩrie ũguo kamũira kĩngĩ gĩkiumĩte nyũmba tũkorwo nĩkĩ kĩũru nawe niĩ wage kũhe fare no tũmenye no kende na dress fare niĩ ũrimũ ũcio ndikwenda ila nyume na kĩmwe fare kana package wenda atĩ acagũra kĩmwe fare ndũkĩrĩ obviously ngĩgĩthiĩ na kĩrĩa dress fare yakwa ta nĩ tũthi kũrĩa tũrathiĩ no rute makuo maya kamũira amenye rĩ tũkorwo tũrĩkĩtie ũrĩa tũreka wĩna ma nĩenda package very obvious ta nĩ tũthiĩ tiga ũrimũ ũcio arĩ naguo wĩna ma nĩkĩ ebu tuende tũgĩthiĩ Nĩacio marenda gũtonyio. Nĩ ndoka. Ĩka kuma na mũcemanio wa andũ akũrũ na ndikwĩrĩtwo. Ũhoro waku cũcũ? Niĩ ndĩrakĩona ndikwĩrĩtwo. Niĩ ndikwĩrĩtwo kuma na mũcemanio wa rĩrĩ cũcũ wa andũ akũrũ. Na tondũ wakũrwo ũguo rĩ. Ũkũra. Nĩguo. Gũkĩga. Ũkũra. Ĩni. Na ndakwĩra ũndonyie mũciĩ ũyũ na wandonyia. Nĩguo na ngũrigagwo atĩrĩrĩ. Nĩ acio marenda gũtonyio. Niĩ ha gũtonyia rĩ. Ndĩ mũtonyia biũ. Ha gũtonyia rĩ. Ndĩ namba. Ngenda tawe. Nĩguo. Ngenda tawe. Rĩu tigũka gũkũ. Nĩguo. Mũheci warĩ kuo. Mũheci ndarĩ kuo. Ona mũndũ ũrĩa ũtarĩ kuo rĩ kaba kwaria mamadamu. Ngwĩre matheri. Ona mũthuri wake ti Njogu ndarĩ kuo na Mũheci nake ndagĩthire Naikuru mũcemanio wa BBI rĩu gũkũ gũtirĩ mũndũ no niĩ ndĩ kuo rĩu rĩ ona ti kũu nyuma ũkwendaga ũ rĩu rĩ Mũheci mũdogo arĩ kuo Mũheci mũdogo gũkũ gũtirĩ Mũheci mũdogo na nĩwe ngũkwĩraga atĩrĩrĩ Mũheci ndarĩ kuo no nĩ tekuo no ndarĩ kuo ũcio nguga Mũheci tawe nĩguo Mũigana tawe wĩigana tani reke ngwĩre biũ njĩra ndĩrenda Kamau onake ndarĩ kuo nĩ ndahera mũno nĩ gũkũhenia onokorwo nĩ ndĩraigaga kĩrathi kĩrĩa itarĩ rĩ ndagũthaitha biũ ũnjohere tafadhali no ta makabibi na endo neka wega nĩ njũĩ nĩ ma no na reke ngwĩre mũndũ ekaga atĩrĩrĩ no na angĩkorwo ndũrĩ na kĩndũ ĩra mũndũ nĩgetha mũndũ wa gũkwenda nĩ wa gũkwenda no angĩkorwo ũgatũmĩte yani God na hopes ingĩ cia igũrũ mũno no ene gũtikũndio oko tarora rĩu nginya ũrona nginya ndũrĩ nginya na fare na nĩguo gũkũnjoiga kĩrathi kĩa igũrũ ona ũngĩgĩtuĩka Kamau tamba ũndekie cũcũ ndiendaga andũ akũrũ makĩnyitanyita ũguo matikagwatie ũkũrũ tafadhali ugo ukwendaga ũ Kamau ekuo Kamau ekuo no tige kũndora ũguo ndiendaga andũ akũrũ makĩndora ũguo nĩwe gũkũra ti wega ndĩgũkũra onawe rĩ ona nyau ngũrũ ĩrĩa inyuake I'll be humbling myself every time nere tatama kwa maya to tukira tũgĩgũtũrehete kĩrĩa gĩgũtũrehete gũkũ baby rĩu nĩ ihinda rĩa kwambia Kamau ndaigo hingũre nyingĩra naguo Kamau arehire nginya marecibia nĩ gũkũ andũ a timu ĩrĩa ĩngĩ Ngai baba nĩ oya manyitanĩte Ngai Kenya nĩ gũthũku Jehova ndĩronaga marecibia nĩ ngathĩti nĩ Ngai baba kumbe nginya gũkũ nĩ bibi nĩ tũngĩanyitwo baba nyu nake rĩ ngũire tiga nĩ gakuo gaka gaku na gacuĩrĩ ndakwĩra ũmũthĩ tũngĩoragĩrwo gũkũ na nĩ ũkĩona baba ndarĩ mũtwe mwega Kamau ekuo
kama uwe ndukamake kama uwe kuo Alikuwa. niguo ekuo Tuthio kandonyie. Tambotige cucu ati tuthie ngagutonyie Ukandonyie. ngutonyie tambotige he handu tambodekie ati tuthie ngagutonyie Ukandonyie. ngutonyie Kandonyie kuo. ngutonyie kuo ndungikiugire uguo cucu Onayo takire mũũru titonyagia andu akuru nie hagutonyia ri tonyagia andu mena kiria onawe ri njakiona ũrimũ ndi mwega ndikugite ndi mũru tuthie no tiga kunyita muno tuthie tukandonyie tuthie na nä ndä ratigira må no cucu å rä a å randåra ndiendaga kå rorwo nä andå akå rå kona meciria mabuthu atä a we tå thiä å kandonyie kuo rä tå gwä ka atä rä rä ino nä athithio hinga marango ona ti kå hinga kå hingwo nä njå tha ici athiä gwetha må hiki nä ndä mwä nä gä athiä gä thuri rä u tå kwambia koguo no twanjie packaging ikaharä å ndå å ngä good tha ici nä gå karuta agakorwo pray at least higa manyau mau na obviously baby tå tige nguonie let me show you today I'm gonna show you potatoes to put haya yatirere seriously tarabanga karuta ndĩrĩria kĩhodo nĩkĩ ũcio wa gũtha koma kwani ngetũrĩa njiarĩ rĩu no ũcio ningĩ nĩkĩ kĩũru na gũkũ maũndũ maya tũrĩrĩkia thaa cigana madafu makũgĩa mamenyage gũteithia gĩthaa kaĩ gũthumbũra mũndũ karĩ we Kamau nĩkĩ gĩakũrehe gũkũ no ngĩrĩ gĩtinio ngĩrora rĩu rĩ ona mũndũ angĩũka ingĩra gĩtinio ngorwo gũkũ nyuma pilika ciakwa Pilika kĩengũire he kĩhiki kĩhahanja ndio ũhoro wa kĩhiki ĩkatĩcoka gĩtinio no nĩ he kĩhiki kĩhahanja minji kĩgondoro na rorĩrĩria we kĩhiki kĩhahanja kĩranjũrĩrĩria nĩguo no menye tareke ngũrie kawarĩ kĩũmbani yĩ hĩndĩ yarĩ kĩũmbani no korwo nĩ gathirĩ gakĩagĩra ĩra kĩhiki kĩingĩre kĩrĩa kĩingĩre sawa cucu kĩrĩa kĩingĩre kĩra nĩkĩo gĩkĩ wĩthondeke Kamau ndĩgũka atĩ woka ndĩgũka ndũraga ngwethaga ndauga ũmũthĩ ngwĩrehe nginya gũkũ ndwakĩndeire mũno nĩkĩ gwathire rĩu rĩ wamenya gũkũ atĩa ndauga njũrĩrĩrie ndĩna ma gĩthũkĩte rĩu nĩ gũgwĩciria ũkĩnjĩciria atĩa nawe tigwĩka atĩa woka kaitana twĩkaga atĩa nawe kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga ũke nyũmba ciene ona ndũhũrĩ ona thimũ ndũngĩkĩhũrire ũnjũrie kana ndĩ ngũyũ ngĩakora itarĩ kuo ũrĩa thimũ oguo ũtwagaga kũnjoera thimũ Kamau rĩ noguo ona gũka ũtangĩenda kũnyona tondũ ndũkĩũra kiuga ndĩ mũkũrũ rĩu nĩ ũgũkĩmenya ũmũthĩ rĩ ndigũkaga nĩ ũndũ wa ũkũrũ ndũkũgerio nĩ gũka nyũmba teno ũguo ũtaheanĩte information ona ndi mũndũ ũcio wa witũ wa gate ya kũhingũrĩra gate atĩa heana information atĩ watia mũndũ ona nĩakĩhoaga kinya rũtha rwa gũka nĩnjũ no akũhingũrĩra gate niĩ akwa nĩngũmenya nĩ haingĩhingĩra na kuburi korwo ũkũmenyaga nĩ niĩ ũhinge ndingĩhingĩra na kuburi nani ona ũrokwanja ndigoke ũkire gwĩka atĩa njũkire gwĩka atĩa ngĩrĩ mwendwa waku ndikahoya permission ya gũka kũrĩ mwendwa ndĩ mũkũrũ no rĩrĩa ngũgũthandũrĩra ũguo mũtheca ũguo rĩ ngakũthandũrĩra rĩ ndonaga ndĩrĩhĩndĩyo ndonaga ũkũrũ wakwa rĩu ũkĩmenya ngĩũkire nĩ ũndũ ũmũthĩ ndigĩkũrekia ũkũmenya farĩ gũkũ we baba gũkenge atĩa angĩtũkora ndaigua ta kwarĩtie onake tũmĩakire mũndũrũme tawe eke atĩa agwĩkaga atĩa kaĩ ũreka atĩa nĩ baba ũrera ũguo kaĩ thoguo rĩu agĩthiĩ kũrĩ baba ndikwenda we nĩwe niĩ rika rĩu rĩ
Rika yakwa. Niĩ nĩ ndirenda rika ya cũcũ wa ngoma. Rudi upishi kidogo, nikuwe mdogo. Goro kanini. Ndikwenda. Kanini. Ndikwenda. Nimiria kiwe. Ahasa. Sadi. Haro kazuri. Ndikwenda.